Kiroko kia Jumamothi itũra-inĩ ria Nembu kia Mwangi Gatundu ya Mũburo kwa ihinda rĩa mathaa matano mwĩingĩ ũgũikarĩte ũcũthĩrĩirie na njĩra ũgĩeterera maobitha ma borithi gwĩkinyia manjie mĩbango ya kuthikuria mwĩrĩ wa Gabriel Njuguna. Kulikuweko na court order ambayo ilitoka ya kusema kwamba hiyo mwili ifukuliwe na ndio tutafanya. Kuratuĩka bendi ya gĩkuũ kĩa Njuguna matiraikaranagia na mũtumia wake na ciana, ũndũ ũyũ ũkĩrete kĩthiũrũra kĩrĩa kĩthiũrũrũkĩirie mũciĩ ũyũ na ciũria itarĩ na mũcokia cia gĩtũmi kĩa ariũ a nyina kũthika mũndũ wao na nduma, gũgĩkwĩrwo maya gũkorwo matirendaga Wambui egwatĩre igai rĩa mũthuriwe. Mũthuri wakwa akua niĩ ndierirwo, oirwo agĩtwarwo mocarĩ ngĩeterera thikũ ya mbere na ngĩũka ya gatatũ, ndoka nderirwo atĩ Gabriel Njuguna ti mũirĩtu endetie atĩ nĩ ngũka tũgayane rũracio. Kuma hau naniĩ ngĩciria thiĩ njoe court order nĩ tondũ nĩ kũrĩ watho na ndiendaga kũrũga watho. Mũthuri ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 71 kũratuĩka athikirwo kiumia kĩthiru nĩ ariũ a nyina ake erĩ. Mũtumia wake Josephine Wambui akiuga aratũcukirie ikinya rĩa watho nĩguo mwĩrĩ wa mũthuri wa ũthikũrio agĩkũa kũrarĩ na ũndũ atarendagwo amenye. Aheo mũndũ wa kũnjĩkĩra postmortem tondũ nĩkĩo maranjia tondũ ndirĩ na hinya. Thikũrĩrio mũthuri wakwa thirikari endeithĩrĩrie ndekwo postmortem tũmenya nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ korwo nĩ ũhoro wĩna ũtheri ndangĩathikirwo ũtukũ. Kũringana na Wambui mũthuriwe athikirwo thaa 8 cia ũtukũ na rĩu kĩrĩa arenda kũmenya nĩ tatia mwĩrĩ wa mũthuriwe warutirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kĩgumo atekũmenyithio nũ wekĩrire kĩrore na kĩrĩa kĩamũrĩire. Mũingĩ wa matũra ma Nembu na Gathage ũgĩikĩte ta ugĩte no nginya mwĩrĩ ũyũ ũngĩrathikũririo nĩguo Njuguna atabanĩrio mathiko ma gĩtĩo. Kuamuka ukakuta mtu anakufa, unakuamuka unakuta kwa msanga. Kwa nini? Hata iko msa mwingine hapa umbwa yake ilikufia hapa kwa hii majani, akasema moja akuse hiyo umbwa, nitasukua umbwa hiyo na nipeleke kwa saba yangu. Akakuja na hudu bado akasukua umbwa yake akaenda kusuka huko. Kwa nini huyu ndani mtu? Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ mwĩrĩ wa Njuguna ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU ũgĩeterera ũthuthuria makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.